Mwathani rogocwo nĩ ndamũgeithia inyuothe mũratũna kana mũhingũrĩire mĩtambo nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ gĩthomo kĩa Ebeneza gĩa Gĩkũyũ. Ngai wa muoyo mũrathima na mũike wega ona tũkĩnyitanĩra hamwe. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ handũ ha Pastor Beth na ashiriki othe a Ebeneza. Ngai wa muoyo mũrathime na mũike wega. Gwĩ channels nyingĩ mũno mũngĩtĩkĩrire kũingĩra, no nĩ mũthurire channel ĩno nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Tũtanathiĩ na mbere nĩ tũkũhoya na tũgũcoka tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoye. Ngai mwega na mũigua atĩ twakũgoca na twarabaria rĩtwa rĩaku Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega Ngai mũigua tha nĩ tondũ nĩ tũgwĩrĩire tha, ona ningĩ ũgatũhe mũthĩ Mwathani, ona ũgatũriĩra na ũgatũmenya na hinya waku mũnene. Mwathani gũkorwo twĩ muoyo nĩ kĩama na twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai. Nĩ ũtũhonetie, nĩ ũtũhete irio cia kũrĩa, nĩ ũtũhete irio cia kũnyua, tũkarĩa na tũkanyua na tũkanyotoka na tũkahũna, ona ningĩ Mwathani tũgaikara nyũmba Mwathani na tũkehumbĩra na tũkaigua ũrugarĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũmenyereire ona ũgatũtuga Ngai na ũtugi waku wa magegania. Nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ twĩnaguo ona ũgima mwega wa Mwathani wa mwĩrĩ tũhete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩothe tũrathimĩte nakĩo, na Mwathani ũtwĩraga atĩ ũtũrathimaga nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke a kĩrathimo. Nĩ tũngĩhoya Mwathani ũngĩtũteithia nĩgetha tũtuĩke a kũrathimaga arĩa tũcemanagia nao, nĩgetha matuona makagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũngĩkũhoya Mwathani mwega, ũngĩtuĩka wa mbere gwa gũtũkirĩra mehia maitũ, ũtũtherie na thakame ya Jesũ, nĩgetha ona mahinda ma mothe tũgũkorwo tũkĩambararia maitũ twĩkũinĩra kana twĩka maũndũ ma mothe tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩtuĩka etĩkĩrĩku maitho-inĩ maku, ona magongona maitũ mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgĩtuĩka rĩa kũgocwo thĩinĩ witũ, ona ithuĩ tũtuĩke a kũgwatĩra kĩrathimo. Arĩa othe megũtuĩka a gũthikĩrĩria, ona matũcoka gũthikĩrĩria gĩthomo gĩkĩ mahinda mangĩ megũka, ũromarathima, ũrotũma ũthiũ waku Mwathani ũmarĩre, ona harĩa Mwathani na mabataro ma Ngai ũgĩtuĩka gũtũmenya mabataro ma Ngai. Nĩ twakũgoca na twahoya Mwathani hingũre na tũmenye hĩndĩ ĩrĩa kĩo gĩgũkorwo gĩgĩũka Mwathani ngoro-inĩ citũ, na tũcoke ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ na 48 Ngai mwega na mũigua cia Gĩkũyũ cia nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, na wona tũina rwĩmbo rũu nĩ tũgũcoka ndĩmũmenyithia tũgũthiĩ na mbere. Rekei tũrũgame na tũine tũkenete harĩ Ngai tũrainĩra. Ngai mwega na mũigua ũnjiguithie wendo waku thĩinĩ, ũnjiyũrie wendo ũcio, ngĩna ngoro ta ya Jesũ mwana waku. Uwe kwĩrira kũnene nĩ ũndũ wa waganu wakwa ona ũremi, uwe kĩeha ndirikane ũrĩa ndanagũtirika kaingĩ mũno. Ndeithia mũno kumbũraga ũru wakwa wothe wothe, Ngai mwega, nĩguo nawe ũnjohe kwa mũguo. Ngai iyũragio nĩwe ngoro ikarage ndĩ mũthingu ta Mwathani wakwa Jesũ ũnyendaga. Ningĩ ũhe kĩo kĩnene gĩa kuonagia andũ
lyake wendo waku ndimerage wi muigwatha na wendaga kumohera na kumoya kwenda ndume mamwihoke makumenye na makwende ithe witũ nĩguo andũ magũkume magũtue mwe mũthamia bũrũri ũyũ. Nĩngũria hakimu oke nigetha tuinithie rwimbo rumwe kana igĩrĩ nigetha tucoke tuthie hau hangĩ. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nindakena kumuona na mwigikeno kia ngoro yakwa riria ndamuona ningenaga. Amen. Na ndikuoya kuonana maitho kwa maitho kwa uhuthu ni Ngai tu wiki watwitikiria kuona nya wa umuthi. Reke turugame tuine ati ni kabaritwa ria Jesu. Ne kafaretwa ne kafaretwa ne kafaretwa ya Jesu ne kafaretwa ne kafaretwa ne kafaretwa ya Jesu. Dio
Ngai mwene akijutera mwana wake nyondo wa Yesu moyo wakwa ndio udonge juu ya tere gosage Yesu ende ciothe ndio udonge juu ya ũguo gosage Yesu hĩndĩ ciothe hĩndĩ wa Yesu wake oma yake ni wakwa kuna ibikiri moroini wa Yesu wake kuna habari njema raha yangu Yesu ndiye Mwokozi wangu habari njema raha yangu Yesu ndiye Mwokozi wangu. Haleluya. Jehova, tunakuabudu, tunakuinua. Ni asante Jehova, tutiri ũndũ ũngĩ tũyo tũkũgocage mahinda-inĩ mothe Jesu. Kwĩ rũcinĩ, kwĩ thaa thita, kwĩ hwaĩ-inĩ Jehova. Oi Jehova witũ no gũkũgocaga mahinda-inĩ mothe Baba. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Baba, nĩ wega, nĩ wagĩrĩire gĩthomo-inĩ gĩkĩ, nĩ wagĩrĩire Baba. Nĩ tũragwĩta Jehova ũke warie na ngoro citũ. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa mũtumia wĩ gĩthomo gĩkĩ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri, mwanake, mũirĩtu na mwana Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ ndũtũrehaga hamwe tũhũ Ngai wakwa mahinda mothe tũcemanĩtie magũrũ-inĩ maku Jehova. Ndũrĩ ũndũ wagaga wa gũtwĩra Jehova, na tũtingiuma hau Jehova ũrĩa tũngire Ngai wa muoyo. Nĩkĩo kũhoya Jehova ũtuĩke wa kwaria na ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ũtũĩ o mũndũ kanya gake Ngai wa muoyo, ũrĩa ũrabataria Jehova gwĩkĩrwo hinya mwĩkĩre hinya, ũrĩa ũrabataria kũhonio mũhonie Jehova, ũrĩa ũrabataria kũrũngwo mũrũnge Jehova. O ũmwe witũ ũrute wĩra waku thĩinĩ witũ Jehova, nĩgetha ona tũkiuma haha mahinda maya Jehova, tume Jehova tũrĩ andũ agarũre Ngai wa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twarekereria gĩthomo gĩkĩ moko-inĩ maku Roho Mũtheru wa Ngai, tuĩka wa kwaria hamwe na ithuĩ, ona tuĩke wa gũtũcerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ ndũgarũrũkaga.
ira ũmũthĩ na rũciũ we wĩ Ngai na ndũgarũrũkaga Jehova. Maũndũ ma thĩ ĩno nĩ magarũrũkaga, mũndũ nĩ agarũrũkaga, no we Baba ndũgarũrũkaga. Nĩkĩo twakũhoya ũke wĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ Jehova. Hallelujah. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Baba. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Ngiye kurathime na gwike wega mahinda maya nĩ kuria nyina wa Gatia oke nigetha atunyite ũgeni. Niwe ciarĩti wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathimĩte nĩ tondũ wa gũtũhe nyina wa Gatia, nĩ akoretwo wa kĩrathimo na nĩ njũĩ ona mũthĩ nĩ gũtũrathima. Karibu nyina wa Gatia nigetha ũkenyite andũ a Ngai ũgeni na mahe kĩo kĩmwe kana igĩrĩ kũringana na gĩgũgũteithia. Karibu sana. Hallelujah. Sifa za mwana kondoo. Yesu damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Sifa ameninua. Sifa nguvu za wokovu. Sifa mwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya. Sifa za mwana kondoo, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Namwithia Twagithĩka mũno. Mwathani agocwo. Amen. Ona ũngĩtarĩgĩte Mwathani agocwo. Amen. Amen. Yesu nĩ mwega na ndikarĩtie kumena twĩrĩgaine Mwathani nĩ mũhonokia. Ndĩramũkenera nĩ ũndũ wa kũigua ũhonokio thĩinĩ wakwa. Augĩte atĩ nĩwe njĩra, nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ muoyo. Ningĩ akauga atĩ gũtirĩ mũndũ wakinya atokĩire harĩ we. Rĩu nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtuonia njĩra. Nĩkĩo tũkĩte harĩ we na nĩkĩo twauga ti ũyũ ũndũ ũngĩ. Tũyo kũgoca Jesu hĩndĩ ciothe, kana ũrĩa kũhana, kana ũrĩa kũraikarire, kana ũrĩa kũraikara. Yesu ndiye Bwana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ maũndũ tũtoĩ, no we hĩndĩ ciothe makoragwo marĩ ũtheri-inĩ. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Hello nginagia rĩrarĩ na ũritũ na rĩmwe tũkenete na arĩa angĩ nao nĩ mararĩra. Nĩ rũigaga mũndũ akĩmenyaga ako sabarini, kana nĩ mwana, kana nĩ mũndũ mũkũrũ, kana nĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ako sabarini. Na o mũthenya tũgĩũkagĩra mĩhang'o tatiga indo-inĩ hanini, no ndikũina kũrathi. Wĩ thĩna nyonete rungu rwa riũa, mĩtungumanĩrie maũndũ marĩ thĩ, githĩ mothe ma gũkũ thĩ no tũhũ, nake kũherethu aroiga no tũhũ. Nĩ ũrainagwo mũno Kenya na mũndũ aririkanaga kana ahote kũina hanini. Njũĩ itwaraga maĩ iria-inĩ, kaĩ iria rĩrĩ rĩtakaiyũra, kwoguo acokaga oitherũkĩro, githĩ maũndũ gũkũ thĩ no gĩthiũrũrĩ. Maitho namo matũraga monaga, matũ namo matikaiyũra ndeto, kuona ingĩona kũigua o taguo, guo maũndũ gũkũ thĩ no gĩthiũrũrĩ. Mũndũ githĩ ndakiumire tĩri-inĩ, na tũragathiũrũrũkaga tĩri, akua agacokio rĩngĩ tĩri-inĩ,
gogo maundu gokuthi magĩthiũrũrĩ okĩro wakora marĩa arĩte watũkagacaka ithũĩro okĩra igĩrĩ gacoka itherero gogo maundu gokuthi magĩthiũrũrĩ. Rĩu harĩa hega biũ ũguo wothe tũtingĩaga gwĩka githi mũthema gũkũthĩ no tũhũ kũroka gũkĩra tene gwathera gwĩtungumania mwĩrĩ na meciria githĩ Jehova atarĩ ho no mũico nĩ Jehova. Nĩ gũtiga na nĩ gũtiga nĩ gũtigĩtwo nĩ ithuĩ nĩ tũgũtiga nĩ kũrokwo no kũraciaranwo no kĩrĩa kĩnene no Ngai kũnenehio. Amen. Jehova. Karibu. Asante. Nyote katika jina la Bwana kwa neno lake takatifu. Ndio gũtũtũria tondũ Jesũ nĩ njĩra agĩtwĩra inyuĩ mũmenye nĩ inyuĩ tawa na tawa ndũngĩakio ucoke ũigwo rungu rwa metha kana werwo irebe ũkunĩkwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ itũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ rĩtingĩhithĩka. Amen. Ithuĩ tũrĩ itũra rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũgĩtangathaga ciugo cia Ngai na Bwana iendelee. Amen. Na neno moja karibuni. Amen. Sikiliza neno la Bwana. Hiyo ndio mwanzo tena mwisho. Amen. Amen. Mwe tugia tugeciria gano niki no githiũrũrĩ wagũra kari we ciana wa mbere tukari marekete anoki aturikia na Jehova ndia mwike wega na mũrathime. Nĩngwenda kũmũririkania atĩ twĩna ngatho ũndũ wa ũguo mũtereire family cikoretwo cigĩcakaya, family ya Catherine na Betty, family ya nyina wa Wangũ, mũthĩ na mbere na kũmaririkana. Mwathani rogocwo gwetwo ngĩririkanio nĩ kĩo kĩa Ngai atĩ twĩ mbara-inĩ twĩkĩ twĩ mbara-inĩ no ngĩona handũ Saitani aragũtha nĩ tondũ nĩaramenya kũrĩa mũrore mwĩko mũndũ na Saitani ariko na akwĩra hai wenda nake na shughuli nawe no angĩmenya wĩra ũrĩa ũraruta nĩ kũgeria juu chini agere gwĩka atĩa kũharagania na Saitani ageraga njĩra nyingĩ mũno no agerere ciana no arehere ndwari no arehe gĩkuũ no arehe no nginya andũ nĩmaingatagwo gũkũ Amerika ona andũ mena mathai na angĩ matarĩ nĩ tondũ wake nĩgetha injirie tome Saitani gũtirĩ atangĩka na tuna maũndũ maya mothe tũrona na tũraigua reke tũkorwo tũkĩringa twĩki twĩ mbara-inĩ na tũkahoyanĩra na tũgatiranĩrĩra. Mwathani rogocwo mũndũ mwatũrutaga hĩndĩ ya twarĩ Bible school tũragwo atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ ũhatĩkĩtwo nĩ Saitani mũtikamwĩke atĩa mũtikamũthekerere nĩkĩ tondũ ngoma rĩkia nocio you are the next one we nĩwe gwĩka atĩa egũka gũkora egũgũthondeka egũkũnyarira egũkũhaka gĩko egũkũhaka haibũ tondũ ũguo nĩguo ngomeka gwĩka kũnũha kũraga na kũharagania. Nĩguo wona wĩkaigua mũndũ Kenya atĩ andũ mathi makwo nĩ ngoma tũkamahoya rĩkĩo Jesũ atwĩrire tũkaika atĩa tũkahoyanagĩra tũgatie kwega acio mena mehia kana matigirwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũtigirwo nĩ Ngai ona Jesũ hĩndĩ wa mũtigo rĩ aigĩ oi Mwathani eka atĩa mwathani no nĩ tondũ wa rũrũ rũrĩa naguo no maka Jesũ angĩambirwo mũtigo nĩgetha niĩ nawe twĩke atĩa tũkona muoyo ona hena nĩ Jesũ ambirwo mũtigo rĩ nũi tigo matiga go mbica cithia cikonerio atĩ eka gĩkĩro gacuka nũi
orimira imira au oria okire guku thi nigetha nie nani twike atia kore ageconoka nigetha thio tukaneke atia kuhe maundu maingi muno tondu ndi uko tukiruta o tu na kaundu to nikio ona mutumia mweta ujuria rucengire tu na undu tukahoya tukamenya gitumi twike atia tuone toigwe tukamenya gitumi tuigue tukamenya gitumi kia tuigue na maida mandi tukwirugama na iguru na tukwira iburu rwa kiroho 27 aramena rwa iburu rwa kiroho tukwira 27 na tukwira iburu rwa 27 tukiheana iheo citu aria meguku no muheane mbeca baribari twina bahasha haha na wandika ritwa riaku ni twendaga kwandika kuiga rekondi ni tondu thirikari yaku nenda tuige rekondi mwathani rogocwo nigetha tukonania ati mbeca iria ciraheanwo irahuthirwo wega mwathani rogocwo na ithuĩ tukĩonia atĩ tũrĩagwo kuma ithuĩ-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Koguo ĩkorwo nĩ wandĩka ceki no wandĩke ceki yaku Ebenezer Grace Worship Center no mĩrehe haha na tũkũmĩamũkia na ngatho. Ũngĩkorwo wĩ mũtambo-inĩ no mĩike bũthita ithandũkũ rĩa marũa nĩ 9118 Mberea Road, Baltimore, Maryland 21236 kana ũheane na cash app $sign EGW2 iyo niyo cash app itu na ungikuhi no wenda gutwariria no tuhurira thimu na Ngai nĩ gũtuĩka we nĩ gũtũteithia na tũgũteithia kũringana na mabataro marĩa wĩkũ wĩnamo na Ngai nĩ gũtũthia na mbere gũtũrathima. Namba 27 nĩ agũtũririkanagia nĩ rwĩmbo rwa gũtũririkanagia twĩ gũkũ thĩ. Haleluya. Ona twĩna mawĩra mega twakwa twĩka atĩa tukimenya ati guku ti gwitu America ti gwitu ni toina rwimbo tugira atiri gwitu ti karuga gwitu ni matukia tukenete mwathani rogocwo ni kwa meka nyumba kiega gutiko kwanyu gwitu niki kugu reke tuko tukirikana ona guku kana twina nyumba njega kana tuti nyumba njega kana gutesi guku tondu hama ici twina cio ni kurugo Keturugame ndigo tuina rwimbo 27 na mundu wina gicunje kana uraheana guku tuheana ni tondu turi Ngai. Bwana asifiwe. Ti gutha ati mwathani atire tamwendie gutuhe tuheaga Ngai tondu ni tumwendete. Bwana asifiwe. Reke tuine rwimbo tukenete menyaga wega ndi guku thi gikaro giakwa kiri iguru mathina mathi na mwago harĩo yothe nĩigathira nĩũkaga muoyo watigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo onawe tigĩra gatũũra na mwathani igũrũ rĩerũ ngarĩonaga gakena mũno ngarĩkia wĩra wakwa ngahurũke nĩũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo onawe tigĩra tũthagĩrĩria ndĩ gũkũ thĩ gĩikaro kĩega kĩrĩ igũrũ menya wega igũrũ na thĩ ciothe nĩigathira nĩũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ hĩndĩ ũkagaya muoyo onawe tigĩra mwathani wakwa ndĩmwendaga na ngoro yakwa ngĩinaga o nginya rĩrĩa ngarĩkia wĩra wakwa ngahurũke nĩũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo onawe tigĩra ũkegwatia kĩgũndũ witũ thũmbĩa muoyo ekeanwo thũmbĩa kathĩ na riri wayo nĩcio igũteaga nĩũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo onawe tigĩra ndũngĩona thayũ wĩ gũkũ thĩ kuona mwathani ndawonire
wagagutoria ndukona muoyo oro ni mwandike ni ukaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ ukagaya muoyo ndũngĩona thayũ wĩ gũkũ thĩ wona mwathani ndawonire wagagutoria ndukona muoyo oro ni mwandike ni ukaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ ni ukagaya muoyo mwathani nĩ thengio nĩ wa gũtuĩkania twatiga maitho tũtimaĩ na tũtikona muoyo nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaturaga atĩ mwathani wona twakwĩhoka nĩ wĩtũrũagĩra o mũthenya na nĩ wĩtũtoria nĩ tondũ ũheanaga hinya wothe wa gũtũũria ũcio mũũru nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũheanĩirio irio mwathani tũhete twamũra imwe icio mwathani tũrathimĩte nacio nĩgetha irute wĩra waku Ngai na nĩtũhoe mwathani ũciamũkĩre mũndũ wothe waheana nĩ tondũ wa kwendera ũromũririkana ũngĩririkana bamĩrĩ yake ũririkane mathĩna marĩa gĩkoragwo namo ũririkane mwathani meririe ma ngoro yake ũririkane wĩra ũcio arutaga ona biacara icio irutagwo mwathani ndungata ciaku ũngĩtuĩka mwathani cingĩtuĩka cia gũthiĩ na mbere na kũrirũka ona gũtherema nĩgetha mwathani ndungata ciaku mwathani andũ arĩa marĩcionaga makĩgatithĩrwo ici nĩ ndungata cia Ngai wĩra wĩ muoyo na nĩ ndathime ĩtĩkĩra mwathani mwega wĩra ũcio cikũruta ũngĩtuĩka wa kũrathimwo nĩwe ona nyũmba mwathani twĩrĩgĩrĩire gwaka ĩtĩkĩra kũmĩrathima nĩ tũramĩona nĩ tondũ nĩ gũka nĩ tondũ nĩ kũmĩaka waigire mwathani wa kwĩyakĩra na gũtirĩ hĩndĩ na ihingo cia kwa ngoma cikaũtoria wĩra waku Ngai nĩ wega nĩ tondũ mahinda maya tũngĩharia kuo kũrĩ muoyo nĩ tũngĩhoya mwathani teithie pastor o rĩthio mwathani tũgĩthikĩrĩria ũhingũre matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha tũhingũke na tũigue na tũmenye maũndũ marĩa ũrenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtikanae gũkaga muoyo nĩ tondũ mwathani nĩ ũkananagia o mũthenya nĩ ũthiaga ũkahe andũ aku ũhoro mũthenya nĩgetha mwathani tũtikanae gũkorwo twĩna kĩgwatio ona kĩrĩkũ arĩa mathikĩrĩria kana matũcũthia mĩtambo-inĩ ona ũromaririkana ũromarathima ona arĩa mwathani mararĩra na mena kĩeha ĩtĩkĩra mwathani gũka mwathani nĩgetha ũmateithie na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na tũcokie ngatho amen. Karibu sana pastor. Mwathani arogocwo nĩ ndakena nĩ kũmuona o ũmwe wanyu Ngai aromũrathima nĩ gũka na inyuĩ mwĩra-inĩ Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rwĩmbo ngwenda tũine namba 161 nyĩmbo cia kĩroho 161 arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani megũtongorio nĩ Roho matwarwo mbere ya Ngai arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe witũ athanaga Mwathani nĩakahingũra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo theru mũromo-inĩ nĩ ũhonokio na itĩ ciayo nĩ ũthamaki arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana thayanaga rĩa matũraga igũrũ mekũria ya moimĩte kũ aya mena njerũ
marigicĩirie Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Moimĩte mĩnyamaro-inĩ magethũra mĩoyo yao, ona matuĩrwo kũũragwo matiehereire Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Nĩ acio ndungata cia Roho cia kuuga thĩ kwĩ mũtino, mekũgaya no thamaki hamwe na Mwathani wao. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ na ũrĩa Ithe witũ athanaga. Moimĩte mĩnyamaro-inĩ magethũra mĩoyo yao, ona matuĩrwo kũũragwo matiehereire Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa kũrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Nĩ kũrĩ kũndũ Ithe witũ athanaga, na rĩrĩa tũgakinya kũu gũtirĩ mĩnyamaro ĩgacoka gũtũkinyĩra rĩngĩ. Mathĩna marĩa mothe tuonaga twĩ mũhuro wa riũa matigakorwo na watho igũrũ ritũ, matigakorwo na hinya wa gũtũrũmĩrĩra rĩngĩ. Kwoguo rekei twĩtherie nĩ ũndũ twaigua atĩrĩrĩ atĩ ona arĩa me igũrũ nĩ makoria aya nao moimĩte kũ, aya mena nguo njerũ naguo ũira nĩ ũkarutwo atĩ moimĩte mĩnyamaro-inĩ, ona magĩthũra mĩoyo yao, ona matuĩrwo kũũragwo matiehereire Mwathani. Ndiũĩ kana we nĩ ũkarutĩrwo ũira nĩ Mwathani, ndiũĩ kana nĩ ũrũgamaga ũkaga gũkana Mwathani, ndiũĩ kana rĩrĩa ũru waingĩha kana mathĩna magũkora nĩ ũriganagĩrwo wĩ mũhonoki ũgatwarana na arĩa marathiĩ arĩa kũrĩa kwĩna ikeno. Ũkoiganio na ndimũ. Hey, rĩrĩa thĩna waingĩha rekei ndĩmwĩre andũ maragia cia Petũrũ, makoiga ũrĩa Petũrũ akanire Mwathani. We nĩ maita maigana wanakana Mwathani? Nĩ maita maigana waneka ũndũ tondũ nĩ wetigĩra andũ? Nĩ maita maigana wanaga kuga wĩ mũhonoki tondũ nĩ waconoka? Nĩ maita maigana wanaga kũrũgama kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ wona ta kĩracambio? Ngai arotũteithia. Hallelujah. Nĩ Mwathani atũiguĩre tha. Ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma kiugo nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo agĩtwĩkĩra hinya ihinda rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩra maũndũ maritũ, maũndũ marĩa mothe Ebeneza ĩkoretwo egereire. Ngai nĩ atũmire ndambĩrĩirie kũhunjia ũhoro wa ibuku rĩa Mathayo 24, no ciumia 2 ihĩtũkĩte Ngai akĩenda twambe tũkome handũ twarahe kĩeni-inĩ kĩna nyeki nduru nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũkĩra na gũthiĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo.
na rĩu ũmũthĩ nĩ kahinda gakwa njokererie raini nĩ tondũ no nginya tũthome ndeto ici nĩgetha tũcimenye. Amen. Tondũ tũngĩaga gũthoma tũtingĩmenya, na twaga kũmenya twaga gũkorwo nĩ ithuĩ tũgakorererio, nĩ ithuĩ tũgakoranĩrĩrio na maũndũ marĩa megũkorera andũ arĩa me mũhuro wa riũa ũyũ. Koguo tũgũthiĩ na mbere gũthoma kiugo thĩinĩ wa Mathayo 24, na ũmũthĩ tũrambĩrĩria mũhari wa 31. Nĩ njũĩ tũtikũrĩkia, no ningĩ gũthoma nginya harĩa Mwathani egũtũhotithia. Mwathani ũngĩhota kũrũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai no arũgame nĩgetha tũthome. Kwambĩrĩria kamũhari ka 30. Na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩgĩkoneka kũrĩa igũrũ. Ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩikagĩa na kĩeha, na nĩikona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ, na arĩ na hinya wa riri na riri mũingĩ. Nake nĩagatũma araika ake kwĩna mũgambo mũnene wa coro, nao monganie arĩa ake amũre moime mĩena ĩrĩa ĩna yumaga rũhuho, kuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Naguo mũkũyũ-rĩ, mwĩrutei ngerekano yaguo. Honge ciaguo ciarĩkia kũgĩa thundo na ciaruta mathangũ, nĩmũmenyaga atĩ hingo ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Noguo na inyuĩ muona maũndũ macio mothe, menyai atĩ arĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, rũciaro rũrũ rũtigathira maũndũ macio mothe matahingĩtio. Igũrũ na thĩ nĩigathira, wakwa ndũgathira. Naguo ũhoro wa mũthenya ũcio kana ihinda rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona araika arĩa marĩ igũrũ, ona kana mũriũ, no Ithe witũ wiki. Na ta ũrĩa gwatariĩ matukũ ma Nuhu, no taguo gũũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Nĩgũkorwo o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ marĩa marĩ ma mbere ya kĩguũ-rĩ kĩrĩa kĩnene, o rĩrĩa andũ marĩaga na makanyuaga, nĩmagũranaga na mendagia airĩtu ao, o nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina. Nao matiamenyire kinya rĩrĩa kĩguũ kĩo kĩnene gĩokire gĩkĩmatwara othe-rĩ. Ũguo noguo gũũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũgakorwo na ũrĩa ũngĩ. Noguo kĩnjokere hau 39. Na matiamenyire kinya rĩrĩa igũrũ kĩguũ kĩu kĩnene gĩokire gĩkĩmatwara othe-rĩ. Ũguo noguo gũũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũgakĩhana. Hĩndĩ ĩyo arũme erĩ magakorwo mũgũnda, ũmwe nĩagatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi, ũmwe nĩagatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Nĩtwathoma hau no ngwendaga gũkinya 38 na 9 tondũ nĩnjũĩ tũtiĩkinya hau. Njoke tũrũgamĩte ũguo itanamwĩtĩkĩria gũikara thĩ, nĩtũgũthoma ibuku rĩa Ndari. Ibuku rĩa Ndari, na ngũthoma mũrango wa 10 wa ibuku rĩa Ndari. Na mũhari ĩmwe ya Ndari gũkĩmwĩra. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthondekere tũrumbeta twĩrĩ twa betha, ũtũthondeke twĩna gĩturwo
ndirathoma ndari 10 na ndambiriria kamuhari kemwe. Nake Jehova akijokera ringi. Nake Jehova akiariria Musa akimwira atiri, withondekere turumbeta twiri twa fedha, ututhondeke twa guturwo, ututue twa gwitaga kirindi gia ciana cia Israeli kiungane, ona twa gwitaga andu me hema-ini ciao riria mekugwata rugendo. Na riri turumbeta tuu tweri twahuhwo ri, kirindi giothe gigecokaniriria hari we hau muromo-ini wa hema ya gutunganirwo. Na riria kwahuhwo o kamwe, hindi iyo atongoria na anene a mihiriga ya Israeli magecokaniriria hamwe. Ningi mwagwata rugendo rwao. Ningi mwahuha na mugambo ucio munene muno hindi iyo keri, andu a iraro cia mwena wa guthini magwate rugendo rwao. Turumbeta ni kuhuhwo turihuhagwo na mugambo ucio munene muno riria mekugwata ng'endo ciao. No riri hindi iria kirindi gia ciana cia Israeli gigucokaniririo hamwe ri, ni mukahuhaga turumbeta, no mutigatuhuhaga na mugambo munene muno. Nao ariu a Haruni acio athinjiri Ngai nio makahuhaga turumbeta tuu, naguo undu ucio ni utuike kirira gia watho wa kurumirirwo ni inyui njiarwa-ini cianyu ciothe tene na tene. Na riri hindi iria muguthie ta ita mukaruwe na thu cianyu riria imuhinyiriirie o kuu bururi wanyu ri, mukahuha turumbeta na mugambo umwe munene muno. Na hindi iyo ni mukaririkanwo ni Jehova Ngai wanyu muhonokio kuri thu cianyu. Ningi muthenya wanyu, mithenya yanyu ya gikeno ona ya giathi cianyu ciaritwo ona tumaini twa mieri yanyu, ni mukahuhaga turumbeta na ni tugatuma muririkanwo ni Ngai na ni Jehova Ngai wanyu. Baba ni twagucokeria ngatho twakurathima. Ni wega Ngai ni undu wa kiugo giaku kiria kiigana tawe. Mwathani ndungata yaku ni ndakama mbere yaku Jehova, ngiathania na hingura kanua haririe andu aku uria ungienda gutwariria. Mwathani Jehova Ngai ndaguthaitha ati ni tondu ni menyete nie utari ho ndiri kindu, ndahoera meciria makwa na kanua gakwa na ati Ngai witu ni ndakera aria nani uhuthire na nigetha utwaririe Jehova. Naguo maundu maria mothe mokaga makaruga makeyambaria iguru ria uge waku iguru ria kiugo kia Ngai, nimo ndakarania namo na nimo ndaguithia thi thiini wa ritwa ria Jesu. Nake Saitani uria riungaga akagaruranagia ndeto uria itekwiritwo nicio ritwa ria Jesu ndoiga ni tukuigua kiugo kia Ngai na nigigutuika gia gutwaka o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Tuikare thi mbere ya Ngai. Hallelujah. Thiini wa Israeli ni kwari turumbeta twahuhagwo, na ni twaigua kiambiriria gia turumbeta tuu kuhuhwo. Twahuhagwo gitumi ni tondu ni Ngai wathanite akatha Musa akoiga tuhuhagwo. Na mahinda maria turumbeta tuu twahuhagwo ni tondu ni twari na maundu matiganite. Twaigua rimwe ni hindi ya gikeno, ria ringi ni gwathwo, na makerwo mathikagiririe turumbeta ni ka muthemba uriku karagamba. Mwathani arogocwo. Na riu haha twaria uhoro wa githoma twaigua atiriri ati turumbeta tuu tondu Ngai niwe mututhondeki twari twiri, na ni gwe thauti iria kuga riu ni hindi ya guthie mbara, riu ni hindi ya gukena, riu ni hindi ndirenda mwike ona kana ni hindi mwambiriria thabari, kana haha ri no atongoria ngwendaga macemanie. Na niguo ngurora ngoiga atiriri witigire roho wa Ngai ni ahotaga gukurukuthania migambo yothe kanya kiria Ngai oiga. Na mbino ndiri mundu wiku na riu
gwĩka ndeto ici maũndũ-inĩ marĩa mothe twathoma thĩinĩ wa karumbeta gaka gakahuhwo nĩ ũndũ Mwathani nĩ agoka na tũigua atĩ nĩ agatũma araika moke mahuhe tũrumbeta twa gwĩta andũ kona inya ciothe cia thĩ ĩno. Karumbeta kau gagakorwo karĩ ga gũtangatha ũthamaki wa Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ wengĩ atĩ thĩinĩ wa Mathayo 24 na 25 nderagia ũhoro wa ũrĩa kanitha ũkaiyũkio. Yaragia ũhoro wa ũrĩa Jesũ agoka thĩ ĩno ta mũthamaki. Nĩ mũkũririkana Jesũ akĩra arutwo ake rĩrĩa mũrorete akĩoywo agĩtwarwo matu-inĩ. Magĩũka makĩũrio nĩ mũraika atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũgegete mũrorete na igũrũ? O ũguo muona Mwathani akĩoywo, ũguo noguo mũkamuona agĩcoka. Koguo rĩ, karumbeta gaka karahuhwo ihinda rĩrĩ, nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ ithuĩ twĩ kanitha wa Jesu Kristo tũtigakorwo gũkũ mũhuro wa riũa. Kanitha gaka karumbeta kĩhuhwo gaka gakũngania andũ, kiugo nĩ andũ arĩa gakahuhwo nĩgetha atheru. Hena andũ arĩa tũiguaga, na nĩ ndamwĩria hĩndĩ wengĩ ũhoro wa andũ 144 arĩa tũtindaga tũkĩrwo nĩ andũ ndiũ kana nĩ Jehova Witness kana nĩ arĩkũ moigaga atĩ matu-inĩ acio no makaingĩra. No acio makaingĩra, acio ti a kanitha, acio nĩ arĩa 144 nacio magakorwo marĩ aira arĩa magakorwo mathiũrũrũkĩte makĩhunjagia, na nĩ magakorwo nao mahonokete 7. Ibuku rĩrĩa ikũrũ nao atheru arĩa manakua me thĩinĩ wa marĩa atheru a gĩthĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, onao no magakorwo ho. Nĩguo tũrumbeta tũtũ twahuhwo, acio nĩo makarehwo. Mwathani arogocwo. Acio nĩo makarehwo nĩgetha moke maturanĩrwo hamwe na andũ arĩa athingu a Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ona magĩtwo nĩ kũrĩ nao andũ arĩa magakorwo makuĩte hĩndĩ ya mĩnyamaro ĩrĩa mĩnene. Nĩo magakorwo makĩrehwo na nĩgetha matukanio hamwe na honoki arĩa magakorwo mokĩte na Mwathani. Ihinda rĩa ruo rũrũ rwa mĩnyamaro nĩ rũgakorwo rũrĩ ruo rũnene, no ruo rũu rũnene ũguo marigĩrĩrio maruo nĩ magakorwo na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Kũrĩa arĩa othe magatoria mĩnyamaro ĩyo nĩ magakorwo na gĩkeno. Na gĩtũmi kĩrĩa Mwathani arenda tũigue ndeto ici rĩ, nĩgetha twĩrirĩrie iriũkĩro rĩrĩa rĩa mbere. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Jesũ atagakorwo akinyĩte gũkũ nĩ tondũ ũguo noguo tũkaepukana na mĩnyamaro ĩrĩa ĩroka. No rĩu ũngĩkorwo ũngĩgekora nĩ ũkorirwo gũkũ thĩ, ũkamenya hena kamweke kangĩ kamwe we gakũragwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo, kana gakũrũa nĩgetha nawe ndũkanorwo nĩ muoyo. Na rĩu hau rĩ, njĩra andũ hau nĩ ta gũthaka karata patapotea, tondũ ndũngĩmenya kana nĩ ũgakorwo ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo na arotũteithia. Mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa ũrĩa andũ meciragia, gũtirĩ mũndũ wonaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩũria okorwo no atagũkua na ihenya, mũndũ nĩ ũkwĩra ndirona ta ngũkua na ihenya niĩ ndĩkĩrĩ na njĩra mwega no. Na rĩkĩo Mwathani aiga atĩrĩ atũrute na mũkũyũ, atĩ rĩrĩa mũkũyũ ũmenyaga atĩ riũa rĩ hakuhĩ kwara. Mwathani nĩ endaga kũruta andũ na maũndũ marĩa tũngĩmenya. Rekei ndĩmwĩre Mwathani ndakoragwo ndendaga kũritũhia maũndũ ũrĩa andũ maritũhagia. Mwathani akũbundithagia na kĩu kĩrĩ hakuhĩ nawe.
mwathani arogocwo ona ukiuma nja wirorere oguo we maundu maingi muno ngithoma magutuma witigire Ngai na nikio njiraga andu ona gutire mundu ukoiga ndoi Ngai ungirora ona wona nyamu ya riera-ini ikiumbuka urore nyoni nduika ni uri wathikiriria nyoni rucini ikigamba ni uri weciria uria ciugaga tondu rimwe ni ndanathie kundu gukirite ki ukaigua tunyoni tukigamba utire kanyoni karagamba na mugambo wa karia kangi nyoni icio ikoragwo ikiuga atia ungikorwo ndugwitiga muciumbire ithe nduri kindu ona kingi kwariria witigire riu mahinda maria Ngai araria uhoro wa mukuyu ni mukuririkana mwathani akiruma mukuyu thiini wa Mathayo 21 tondu athire mukuyu-ini ucio ahutie agicaria gia kuria thiini wa mukuyu ucio na akiaga akiruma mukuyu ucio na akiuga ndukario matunda maguo na riria kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa ibuku ria Johana 1:12 ati mwathani okire kuri andu ake we mwene na wandu ake matigana kumwitikira na nikio giatumire aria mamwitikirire makiheo rutha rwa gutuika ciana cia Ngai ni mukumenya Israeli kuma Jesu hindi wakua ni muraririkana Jesu akimera guthio ndi wengi ni andu merora hekalu iyo makarigu uyu ni ati aroiga ethario Jesu akiuga gutire ihiga rigakorwo riki ri iguru wa riria ri na ni tondu kiugo kia Ngai ni kiama na ni githerie maita 7 tuiguaga riria akire gucinwo aria mokire hekalu iyo ni undu nguru ndiria ciake cianyurukiire higa macio na tondu andu ni marenda nguru ndici ri marutire mahiga macio rimwe kwa rimwe nigetha kiugo kia Ngai kihinge mahiga macio makirutwo koguo ri andu a Israeli magituika andu a kuharaganio agutahwo magitwarwo kundu na kundu gutiganite na riria Israeli maturire gutire mundu weciragia bururi ucio ni ugatuika wao ringi gutire mundu weciragia ati Israeli ni magatuika ruriri hindi ingi na maandiko ma Ngai matwira riria mukona mukuyu riria mukawona wimia thundo na mathangu mukamenya ihinda ri hakuhi tuthoma kiugo kia Ngai tukaigua ati mwaka umwe hari Ngai ni ta miaka 1000 na miaka 1000 ni ta mwaka umwe ni ta muthenya umwe he Ngai koguo ri muthenya umwe na miaka 2000 na 2000 na muthenya umwe ithuĩ tutingihota gutaukirwo na meciria maitu na githomo kiria kianathomwo ni andu aria ogi muno gutiri ungihota kumenya ithabu ria Ngai kana kalenda ya Ngai uria mitaraga 1948 Israeli ni macokire magituika ruriri ringi mwathani arogocwo magituika ruriri rwina thirikari yao magituika ruriri rwina mbeca yao ciao ona thitembo huri wao na nginya maundu maria mothe meranirwo undu ucio mwathani akonania tungiambiriria gutara riu icio ni miti yambiriria gutuika ngirini mwathani arogocwo yambiriria kumia mathangu na riu ri merirwo atiriri ati muona maundu macio mahana ri mukamenya atiriri ati mwe gucoka kwa mwathani Jesu ni gukuhiri na hindi yo moneka mathangu macio mena ngirini ri na makiumia mathangu mau moimetie thundo ri na mahonge ri ni mukamenya ni kiambiriria kia ruo ni hindi ruo rukwambiriria rwi hakuhi nake mwathani ari o hakuhi gucoka na ngikorwo mwathani hakuhi gucoka ri guka oke atuike muthamaki thiini wa thi ino ri angikorwo ihinda riu niguo rikuhiriirie ri
ria mwathani guka thi no nigetha oke athani uria oigire ri ya gukureiria atia ria kuigwo kwa mwathani ukureiria atia kuko ni iguru ritu tondu ria kuigwo kwa kanitha thoma kuria Thesalonike wa hindi yo ugakorwo kuri kiambiriria kia minyamaro na kiambiriria kia ruo hau twathoma ri uhoro wa twarikia guthoma uhoro wa mukuyu ri twacoa Jesu twaigua ngerero iga atiriri ati andu aya kana ruriri ruru ruciaro ruru ri rutigathira ona atia mateoneire maundu macio mothe kiuria ni atiriri na nikio kuigua ati no kiugo kia Ngai no gitaurirwo na mani roho wa Ngai tondu ruciaro ruigite rutigathira ona atia ri ni ruriku tondu ruciaro ria Jesu ari ari guku ri ithe ruciaro rutiathirire ukite njiarwa nyingi igithiraga koguo ri ni kuri na andu aya mathomaga na matuiragia magaikara thi makeyuria atiriri ni ruciaro ruriku rutagathira rutonete maundu maya mothe na ukigia na mundu he mundu witagwo F.W. Grant ni athomia Biblia aria mageragia gutwiria maundu maundu meri aririe akiuga uhoro wa ruciaro ruru rurerwo ati rutigathira ri ruteoneire ri ni ruciaro ruria rugukorwo rukiambiriria kuona kiambiriria kia minyamaro makiambiriria ruria kana ruciaro ruria rugakorwo kuo rukiambiriria kuona kiambiriria kia minyamaro rutigathira ruteoneire maundu macio mothe nginya Jesu agicoka koguo ri ni makona Jesu agiuka kuma riera-ini undu wa keri uria augite ni atiriri kana gutariria gwa keri mwena ungi ati ruriri ruru ruria kuga athuri na atumia a stoko ingimita kana breed kana wa muthemba wa Ithiraeli na Jiu andu ayothe nio marerwo aria makoretwo kuo aria maiguire Jesu akiaria tondu maundu maria Jesu aragia ri ithe to makiandikitwo andu aria a family icio kana ruriri ru na ni cio ni cio ira ciandikitwo thiini wa Mathayo merugano ru thiini wa Mathayo 12 Mathayo 12 na ni nguthoma kamari ka 45 hindi yo ugagithie ukegirira maroho mangi athomire nuko ndira sorry gwiciria handu da okay muharika mirongo iri muharika 35 eroiga atiriri niguo ati inyue mucorere thakame ya andu othingu ya naigwo gwata thakame ya Habili o uria muthingu o nginya thakame ya Zakaria muru wa Barakia uria moragire gatagati ka handu haria hetheru na kigona haria
gutiarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Habili oragagwo githĩ tiguo nĩ rũciaro nĩ mbeũ ĩyo nĩyo ĩthiĩte mbeũ ĩrĩa yakinyĩrĩirwo nĩ maũndũ macio Jesu enda kuonia rũciaro rwa Ayahudi atĩrĩrĩ atĩ rũciaro rũrũ rwao nĩ rũgakinyĩrĩrwo nginya nĩ kuona maũndũ macio mothe na nĩkĩo kuona andũ a Isiraeli kana rũrĩrĩ rwa Isiraeli ti aingĩ no matithiraga matihukaga ona nĩ makahũrwo makageria kũninwo makageria gwĩkwo atĩa no matithiraga nĩkĩ gĩtũmi magaga gũthira nĩ tondũ rĩrĩ andũ acio rĩ nĩ andũ maigĩtwo nĩ Ngai na ciugo cia Ngai nĩ ciama na itirĩ hĩndĩ ikaga gũtuĩka cia gũkinyanĩra Mwathani arogocwo koguo tũmenye kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama megũtũra nginya tene nĩ megũtũra nginya ihinda rĩu na rĩu rĩ mũndũ wa gĩcoko ngĩakiuga atĩrĩrĩ kana ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ andũ aya Ayahudi rĩ maregire Jesu ihinda rĩrĩa rĩkuo makĩmũrega megũtũra mamũregete na magakorwo mamũregete nginya Jesu agĩũka na Jesu agĩcoka rĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo makorĩra Isiraeli nĩ magakorwo mahũrĩtwo mũno na ũngĩthiĩ thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria nĩ ũgũthiĩ gũthoma ũngĩthoma thĩinĩ wa Zakaria mũrango wa 12 na kamũhari ga 10 na Zakaria mũrango wa 14 nĩ ũkũigua ũrĩa Ngai akamarũĩrĩra nĩ ũndũ gũgakorwo kũhĩtwo Jerusalemu na kagithio kĩene ũkaga ũrĩa megwĩka makageria kũrĩra thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ na twathoma twaigua atĩrĩrĩ atĩ nake Jesu nĩ agoka na andũ arĩa athingu makinye kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ koguo rĩ hau nĩho Isiraeli magoka metĩkĩre Jesu tondũ ũhoro wa kũrema kana ũremi wao nĩ ũgakorwo ninĩtwo hũrĩtwo gathuthwo gathira nĩguo magoka mone Jesu na mamũrore ta mwana wao wa irigithathi marore Mwathani ũrĩa mambithirie na hau nĩho Mwathani oigaga atĩrĩrĩ atĩ Isiraeli nĩ magatherio o ta kũbucia kwa ritho tokio kĩa Ngai kiugaga ũũ thĩinĩ gwĩcia nĩ thĩinĩ wa Roma angĩkorwo ithuĩ twarĩ mĩtĩ ya kĩrĩti rĩ tũgĩũka tũgĩciarithanio rĩ na tũgĩtĩkĩrĩka rĩ karĩ ũndũ mwĩhinya atĩa kuoya mũtĩ ũrĩa warĩ wa mũgũnda ũciarithanio na ũcokio rĩngĩ koguo rĩ nĩ mekoywo macokio rĩngĩ na rĩu Mwathani arenda kuonania atĩrĩrĩ atĩ akiuga akĩenda kuonania atĩ kiugo yake nĩ kĩama na gĩtigathira rĩ akoiga thĩ ĩno nĩ ĩgathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira Mwathani arogocwo na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgathira rĩ nĩ ngwĩra andũ atĩ hena ngũrani nĩ ngwĩra rũcinĩ hena ngũrani igũrũ rĩrĩa rĩrerwo rĩgathira ti kũrĩa Ngai atũraga nĩ matu maya tuonaga na environment kana iria tũkoragwo nacio no ti igũrũ rĩa gatatũ kũrĩa Paulo oigaga ndoĩ kana arĩ na muoyo kana arĩ na mwĩrĩ rĩrĩa twarĩtwo kuo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa 2:12 nginya 4 na ndeto iria ũthandũkũ igũrũ rĩgathuruthwo thĩno ĩgakũnjwo na igũrũ rĩthuthĩke wenda gũcithoma no ũthiĩ wone thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Petro wa 2 mũrango wa 3 kamari ga 10 nginya 13 na ndeto icio igacoka ikagwetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 na kamũhari ga 11 na rĩu rĩ araika twaigua atĩ nĩ magoka araika magatũmwo monganie andũ hĩndĩ ĩno nĩ ihinda rĩa Jesu witũ rĩa kerĩ rĩa gũcoka na ũndũ ũyũ rĩ akoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ agoka gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya na ithaa rĩa gũka kwa Mwathani ona araika matu-inĩ matiũĩ no barĩka witũ wiki ũĩ na nĩkĩo ũndũ ũyũ gatũka mũndũ waiguire kana no niĩ ndaiguire mũthuri ũcio nĩ anjũĩ nĩ akuire
muthuri ucio aheanite nginya muthenya uria Jesu aroka na thirikari ya Amerika yothe gatangatha akiugaga ninge ni uguo ni kwahitana ninge ti hindi wakiheana hindi ingi na andu a magatheti magathie kumucaria riu ri ni tukanitio ni kiugo kia Ngai kuheana kana kugaga riria mwathani agacoka iyo ni hitho yake na riu ri muthenya wa guka kwa mwathani Jesu ithuĩ tugakorwo tuoya twarĩra kanitha kũiywo nĩ mwathani twĩgire matu gũtara mama kĩgongona-inĩ mambĩrĩria gũtara mĩaka 3.5 hĩndĩ ĩyo ya mĩnyamaro ithe matiagĩkorwo makĩmenya harĩa mĩaka 3 ĩgathirĩra no makorwo matekũmenya mũthenya kana ithaa no nĩ makamenya rĩ mwaka ũmwe nĩ wathira ĩrĩ nĩ yathira 3 nĩ yathira nĩ makamenya mwathani aroka ndeto icio rĩ cionirwo nĩ Danieli ũthiĩ thome Danieli 9 mũhari wa 27 na Danieli 7 mũhari wa 25 na Danieli 12 na kamwari ka 7 na ibuku rĩa kũguũrĩrio kamuhari ka 14 wathoma maũndũ macio na icoka kũguũrio 13 na kamwari ro makĩmenya ũrĩa gwathiaga makwa nĩ tũgataranĩria kana nĩ ngatarĩria ũhoro wa Nuhu na mahinda marĩa atũrĩte ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkire na nĩ ngwĩhoka Ngai tũngĩgateng'eria gĩthomo hanini nĩgetha ngorwo na ihinda rĩiganu nĩ ngahota kũmũtarĩria maũndũ marĩa mothe matigarĩte nĩgetha tũrĩkie ũhoro wa ibuku rĩa Mathayo 24 na nĩgetha tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ no ngĩmũtiga kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tuiguire atĩ mwathani angĩkorwo hĩndĩ ĩno tũrerwo ndeto ici ciothe agoka kwĩ hakuhĩ ta mũrango-inĩ rĩ kuoywo gwa kanitha kwĩ hakuhĩ ta makĩria ya mũrango-inĩ na rĩu tiga kuoywo gwa kanitha na nĩguo ndĩrera andũ mahinda maya ũgĩthiĩ gũkoma ũgakoma ũkeyũria mwathani nĩ ndĩiguithanĩtie nawe mwathani nĩ kũrĩ kaũndũ kangiũka gũtuĩke niĩ ingĩkoma njage gũkĩra ndikuona muoyo ũkiuma gwaku ũgĩthiĩ na barabara ũkeyũria atĩrĩ korwo ndaga gũcoka nyũmba gwakwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mwathani nĩ ndĩiguithanĩtie nawe he mũndũ nguĩte he kĩndũ kĩnditũhĩire na tondũ mwathani nĩ ngwenda niĩ gũkũmenya nĩ ngwenda ndikanae gũcererwo ndikanakorwo ndĩgũkũ mahinda maya ma Mathayo 24 mwathani arotũteithia either tũkaiywo na kanitha wa mwathani kana tũkorwo tũthiĩte kei tũrũgame twagũcokeria ngatho na twarathima rĩtwa rĩaku thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Ngai witũ nĩ twakũhoya ũtũteithie gũkũrana mahinda mũthamaki wa muoyo na nĩgetha Ngai witũ na rĩrĩa karumbeta karĩa gagũtwĩta tũcemanie na Jesũ rĩera-inĩ karĩhuhwo mwathani tũrĩkorwo twĩiguĩte ona twĩharĩrĩirie nĩgetha tũgatuĩka gũtũrania hamwe nawe mwathani na nĩgetha rĩrĩa gũgakinya ihinda rĩrĩ rĩa mĩnyamaro mĩnene Ngai rĩrĩa gũgatuĩka kũnyamarĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ baba tũtikanakorwo ho mwathani ihinda rĩrĩ tũteithie gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire mwathani o mũthenya tuokĩra tũkamenya gĩtũmi gĩa tũkĩrie Ngai o mũthenya tũimagara tũkamenya gĩtũmi gĩa tumagare baba tũteithie gũkorwo twĩna ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we tũteithie gũkorwo tũgũcũthĩrĩirie Ngai na nĩgetha ũru ũgĩthimbata matu na ũru ũkĩingĩha Ngai ithuĩ tũkoragwo nĩ tũhithĩtwo rungu rwa mathagu maku mwathani na nĩgetha rĩrĩa roho waku arĩhuha karumbeta kau nĩ tũgakaigua na nĩ tũgacemania nawe rĩera-inĩ nĩ ndarathima andũ aku Ngai makiumagara na magĩcoka Ngai makiumagara magĩthi mawĩra-inĩ ona kiumia gĩkĩ kĩroka reke hinya waku na ũtugi waku Ngai ũkorwo thĩinĩ wao mwathani reke Ngai witũ marute wĩra tũrute wĩra waku rĩu kwĩ mũthenya nĩ ũndũ ũtukũ nĩ ũroka no ũtukũ woka gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra tũririkanie Ngai wakwa ro rĩngĩ atĩ ithuĩ twĩtaga ũigĩrĩirwo kĩrĩma igũrũ ũrĩa ũtangĩhithĩka mwathani tũririkanio rĩngĩ atĩ ithuĩ twĩ cumbĩ wa thĩ mwathani na korwo cumbĩ waga mũcamo nĩ ũrekagio thĩ ũgakinywo na makinya mwathani gĩtũteithie kũgĩa na mũcamo ihinda rĩrĩ rĩa mũthia Ngai na nĩgetha mũcamo
gucama uria tugucama baba ugucia ingi no tume moke kuri we twacokia ngatho na twakurathima ni twakurenehio gituhe kiumia kiega Ngai na twacemania ringi ngumo no gocira ugucokerera ni undu twahoya maundu maya ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho na riu wega mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatano ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Amen.